tondu kanitha no kuria physical address yari in an 18 bedroom house in guess where tikayore Thika in Runda. I hope now you get the picture. Akiuraga mwana na njira ya kumuhurithia ruthingo-ini na kumurangiriria ati ni kumuruta aramuruta daimon. Imagine that. Ati ni kumu exercise, ati ni kumuruta nyamuci, ati mwana wa miaka 2, ati ni kumuruta nyamu ikumu possess. Eroreri muko aje ende mari ngoreki gatuma homuke no da hukuma homuka ni undu wa research ire nyuma gwika na yarugano ndenda kumuhe muthenya wa umuthi ni mwene twambiririe storytelling na kwina mafans gwetu makiona makinjira ati muhia nikio taraturehera story na nikio ngikite research kuma rucini icingano imwe ni inogagia mundu no ega ku appreciate ore hengano ta ici na bururi-ini wa Kenya ri ni gukoragwo na aireto ingi ma journalist kana andu a mathomaga mohoro TV-ini. Name them, we have had ta Victoria Rubadiri, Ivono Kwara, you just name them. Muthoni wa mukiri guko gwitu gikoyo-ini, airetu aingi athaka no before airetu amokite coexist ri kana ameku tha ici ri there was one lady na mwiretu we mugambo wake mugaga her voice was like a velvet. I don't know if kana kwina kigota kiu kira ikoragwo iki exist. Thauti yake yale ile ya kutoa nyoka pangoni ati na ari muthaka to a point. Former journalist wa NTV Larry Madowo took a whole week nigetha hote ku approach this lady. It took me a week of getting hired. It took me a whole week before I gathered courage to go and speak to Esther Runga. Because in my head, she was a little goddess. Correct. Like, you don't just approach. No. How dare you? How dare you? It's like approaching me. That's not like approaching Jeff. How You'd be like, my God. And this lady is none other than Esther Arunga. Na riu character ici cia muiretu cia gukorwo ati she has a good voice ni muthaka nikio giatumite akorwo andikitwo TV-ini muku bururi-ini ya KTN kuria thomaga mohoro prime time news and she was a darling to Kenyans. Aria mwirораgira hindi ngucia ni mukuririkana. But hindi ria news cia kinyire Kenya ati muiretu ni ohetwo miaka 24 na ndohetwo Kenya, ohetwo bururi wa nja, ritu cia tukia cia kumakia andu muno. But ona makimakaga ri hena mundu umwe monagiriria ciara na mundu uyu ungi ni none other na niwe starring karugano-ini gaka One Quincy Timberlake. Na aciari ake na Kenya ni maiguaga ati njamba eno ri ndira deserve kairetu karia umenye nona mostly tu ingi me TV-ini ri andu makona expectations ati mundu akahikio ni ng'ania. But when she got married to Quincy, andu maiguaga she deserved better. Nona ake deserve ri Quincy uyu ri amurutire kihiko-ini kingi with one guy wetagwo Maraba against wira aciari ake kana against wendi wa aciari ake. Icio ni citumire citumaga andu maigue ndara deserve gukorwo na Quincy Timberlake. Urenda kwira no starring thiini wa thenema nujini uria maundu makinyite hau atia kuria nginya muiretu atunyirwo kuri mundu uyu andu makigua ni mwega nginya uyu ungi. Na nikio ndi haha nguhe rugano ru muthenya wa umuthi na ningurikana getuna kambuni tunyitiriire imwe yacio iri Silver Bloom Real Estate. Ni wega by the way tugetekera ku invest especially andu amwe na kuma bururi ma njari handu ha ugatumaga mbeca kana ugacoka kure mbia ciaku ni cia huthirirwo ri ino amenya handu ha uciga bengi kaboka gura kamugunda athi nginya marindi ni ngiri 80 wakagura umenye uri ona kuu no kareyongerera ukugura ke 80 ukinina miaka iri ugiuka bei ni ciringi ngiri 120 uruta matu ni ngiri 160 ukigura 160 ugicoka bei ni ngiri 220. You see, so thio iketekera wikara na mbeca kaci whether wi Kenya whether wi nja ya bururi itikira guka Silver Bloom tukwenderia ga froti tugubange uguo kule mwena wa Marani ciringi ngiri 499 hindi wariha kahora wariha kaci ni ngiri 450 Malindi ni ngiri 80 wariha kaci ngiri 95 wariha kahora Matu ni ngiri 160 wariha kaci wariha 195 kahora na Taito cierede tucirere ofisi citu hare mwena wa Ruiru
ukakinya Ruiru hau uguo igwa hau ni ngari uhure number 0757 005 000. Now on to the main story. Who is Esther? Kana umite ku? Esther ti andu aria matuikaga maumite abo background, aciari ake ni mehotete. Even her dad ni munene wa kambuni imwe, which is this company, but a very big company in the coast. Na mareretwo me ciana ithathatu, me siblings atandatu, and her siblings nio mari atandatu. Hawathe gatia siblings atandatu kana mundu ena siblings atandatu, but I know there were 6 siblings. Anyway, uhoro ucio ti important muno. Ni magikurire wega na ni mareretwo na strict Christian values. Kondo kuo na gwikira hipster kana gakuo gakuhi ugakorwo ugifacana na muciari wega kwa wega. But mwiretu in as much as niari na ni mareretwo na mitugo ya Christian na kurerwo wega ri, she was very bright. Nona andu aria very bright kanyoi aringaga ciothe, and that is how ahotire gukorwo akigina admission in one of the most prestigious schools in Kenya, ya Kenya High. Na hindi ya mwiretu arikirie Kenya High, she scored very well, na aciari ake nigukwirite ni aciari mehotete. So what did they do? Makiona mwiretu itu ndaguthomera Kenya, and that is how she went to Australia in one of the universities there, na akorwo agithomera law. Athomera law ni acokire gicoka bururi-ini wa Kenya, na ni ukiwe Kenya ndungi practice law uthomere bururi wa nja, no nginya ugerere system ya Kenya, and that is how she joined a law school in Kenya. Joined a law school in Kenya mwaka-ini wa 2009 na akirikia, but before she could get a job ni akorwo riu hihi umenyo ni mundu githongo giake ri, her English command is very high. So pirikapini kaine cia gwetha wira, akiona wira radio-ini imwe, is it classic kama ni Capital FM, show yokaga kiroko, and she was doing really well in that show. Kura mitambo-ini ya Capital FM ni acemanirie na andu mari experienced in media. That time I don't remember the exact names, no ni acemanirie na andu aria makimufundithirie kumanuva industry ya media. Noguo niguo egucemania na pastor umwe warehaga show ya mahunjio in the same station. I don't remember if it was dikanetagwo Revolution something. No kuna pastor umwe, but I know the name. No nyita ritwa riri wega, etagwo Joseph Helen. Na mundu kanitha yake yari nene muno, na even some of the presenters a radio mari ushers kanitha-ini yake. Uguo kanitha eno yari ya kiundu kiu kia celebrity tondu nginya kuringana na article educated research ni andu they were socially drinking. Kanitha eno ni anyuagwo, na onekenyuagwo ri ndere kanitha ya kawaida, tondu kanitha eno kuria physical address yari in an 18 bedroom house, and guess where? Tikayore Thika in Runda. I hope now you get the picture. So hindi ya kairitu gaka wetwe tagacemanirie na mutungatiri ureto Joseph Heron ri, umenya kairitu gaka niko gwite kwa mari SDA, ni mukio SDA uria makorwo strict. This is a bubbly lady. How gwiciria mundu urikite campus utuma ya miaka igana, that must be between 21 and 25. Hau gatagati to the real age that time. One mundu urenda ku enjoy life while still serving God, na no igwa kureire kanitha wa SDA. So egweka atia hindi iria acemanirie no Joseph Helen, na no igwa kanitha iria andu matia kazi agirwo. Uguo niguo atukirwa ku join kanitha iria, na nginya muthenya umwe ni invitirwo kanitha-ini ni uyu Joseph, na agithie na everything went well. Na kukure mitambo-ini ya Capital kaitu gaka nigathire na mbere ku impress her bosses ni undu uria kararuta wira wega, kena thauti njega, and that is how KTN noticed her. Noguo niguo hairwo wira, noguo niguo Kenyans aige makorirwo makimumenya. Hindi no join KTN ri ni hindi ya 2008 during post election violence. Na ruo menye hindi o ri andu ingi mathomaga news ri, indo na andu ingi news mokago ndikani ni ngoragwo hana ugu tari robot mukiriega eroreri a channel ya muheo wa maingi. But how she did it, deliver news na njira ya riri ya go feel pain ya the victims. Uwara deliver news na compassion ta mundu uraigwa ruo rwa victims. Remember, it's during post election violence. No ndu no akeniria Kenya muno, na niguo athire na mbere nginya ku win award ya Chaguo Latini's award. It used to exist that she deturaga,
na she won the best presenter in the year 2008. Agĩcokia thutha hanini ici nĩcio award iria Press okire na chopa. Yes. Na rĩu hĩndĩ no, you know, now this is a public figure. Nĩendetwo nĩ Akenya. Gũtikwaga na anake aingĩ maramwenda, na one of those men was one Quincy Timberlake. Na ngũrire mũndũ ũyũ nĩwe ũrĩa DJ Afrogaga the Starling kwenye Hala Cinema. Yes. Na this guy was not just a guy. He was a fraudster. Nitogo prove. Na neinaga with a fake na mugambo fake wa andũ ya Kongo mainaga rumba. Yeah, so I hope you get the picture now. Rĩu kĩmenyeka ndeno nĩ ameragĩria kairitu gaka mata mũno, na ona gĩkameragĩria rĩ nĩ hikanĩtie, nĩ haikĩtie mũtumia wetagwo, is it necessary the name? Rose Mueni, na maina ciana ithatũ na maikaraga South B. Ũguo no ndĩramereria kairitu gaka matari nĩ hikanĩtie. But before he make it any move, kairitu gaka gĩcemania na njamba ĩno ngũkwĩraga ĩtagwo Maraba, na macemania rĩ macemania kũndũ gathite ku MC nake okĩte rĩu kũu, you know, the CEOs nĩ yeah, and that is how they met. Macemania rĩ luckily they got engaged, na nĩgetha matuĩke engaged ngina na nĩ CEO mũnene ajoinĩte nginya kanitha ĩrĩa ngũkwĩraga ya Finger of God, o akĩgeria tu kũwini ngoro ya kairitu gaka. Gwĩcia nginya hau nĩ ngũkiriĩteire mbica ya ũrĩa mũirĩtu ũyũ arĩ mũthaka. No igua nĩ matuĩka engaged matanekwo hiki officially. Hĩndĩ ĩmwe kande ĩno Quincy ĩkĩrorera gĩbindi kĩarĩ very popular, nĩ njũru mwana ka gĩbindi gĩkĩ gĩtagwo Tusker Project Fame. Akĩrorera rĩ akiona now Joseph Helen ũrĩa ngũkwĩrĩte wa kanitha ĩrĩa ya Finger of God. Ona Joseph Helen rĩ akimenya haha hena opportunity njega ya gũkinyĩra Esther, since Esther nĩ mũcirika wao wa Helen, na ũyũ Helen rĩ arĩ classmate wake Kokuro Primary School kũrĩa athomeire. So he's one opportunity ya gũkinyĩra Esther kũhĩtũkĩra kande ĩno, na chance ĩyo ndarekire mũhĩtũke ndaikona nini. Egũcoka akinyĩra mũirĩtu atĩa. Queens nĩ agethire namba cia kande ĩno mathomaga nayo, na ikinya rĩa mbere rĩarĩ kũjoin kanitha ya njama ĩno etagwo Joseph Helen, na agĩa contact nĩ ajoinire kanitha, na kanitha ĩno noyo Esther na Maraba mathomaga. No Quincy is also determined gũkorwo akĩwini ngoro yao ya Esther, na nĩ kũhũthĩra nginya pastor, na agĩũka na gĩplan gĩkĩ master plan kĩroko kwa gĩtabania ũhoro ũyũ, na gĩplan kĩarĩ ũũ. Na kĩndũ kĩmwe ngũririo nyite rĩ nĩ atĩ Esther arĩ super religious. Tũngĩrora nginya background yake nĩ okire nĩ ajoinire kanitha, na ndinakũririkania hĩndĩ ajoinire kanitha rĩ nĩ umire kũrĩa ikaraga na aciari ake, oke ajoin kanitha ũndũ wa makiria aciari ake mũno. Now ũmenye rĩu njambĩra rĩtwa Quincy rĩ nĩ kanda njoge mũno, na rĩu ĩragĩrĩire gũkinyĩra Esther through the pastor. Rĩu yekire atĩa? Yambire ĩkĩmũhenereria tondũ pastor ũyũ rĩ Joseph Helen rĩ nĩ mũndũ wendete praise mũno. Ũguo rĩu Quincy na accent ciake na gwĩtura yamenya maũndũ akĩamba akĩmũheania nĩ akũmũteithĩrĩria kũgĩa nomination cia Oscars. Oscars nĩ iheo iheanagwo kũrĩa maju kũrĩa mabũrũri ma nja. Amũhenereria nĩ akũmũteithĩrĩria kũgĩa nomination rĩ akĩamba akĩwin trust. Win trust akĩambia gũtũmĩra still Helen newsletters etwĩte Benehin ũyũ ũrarĩ Kenya, tondũ Benehin nĩ atũmagĩra Helen newsletters. So ambirie gũpretend akĩmũtũmagĩra newsletters and ciauma kwĩ Benehin cikiuga atĩa atĩ the pastor a call off the wedding ya Esther na Maraba kana arũgamie. Twamwe nginya hau. Na hĩndĩ ĩrĩa pastor erire Esther mũbango ũyũ rĩ ũmenye Esther was very religious. Ũguo nĩguo Esther akoiga akĩrũgamia ũhiki wake na kanda yetagwo Maraba for who? For Quincy Timberlake. Na kanda ĩgwĩtwo Quincy mahinda-inĩ ma tũngĩmwĩta atĩa? Tũmwĩte Kevo. Kevo dedi. Makebũrwo makona mĩtugo ĩyo. Hĩndĩ ĩrĩa njamba ĩrĩa yehereire ũguo Quincy nake arĩ hau arũgĩire mũirĩtu kĩrĩu. Na it didn't take long. No menye rĩu ambirie kũhe kairĩtu karĩa ma vibes. Ekera atĩ nĩakona na hoteli bũrũri-inĩ wa Bahamas. Ekera atĩ nĩakona connection nginya direct cia Obama. You see? Like nĩ mũndũ warĩ na kĩũndũ kĩu ya nona andũ makona kĩmaheni kĩingĩ gwĩkĩra box. And within no time, before Kenyans married Esther, I think twice, they were married. And that was 2010.
na mahikanĩirie wiki ndwari kiri munene uhiki wa Tony, and that is how they became husband and wife. Ndi kana mwirori no igua kiwendo kiria kihitukaga nawe shwa tondu riu umenye anytime Quincy na Esther makoragwo kamera-ini makoragwo nona kiwendo kiria kiandu kiwendo kieru andu makota titati ni marahagi ni mareka atia uguo niguo kiu nikio kiwendo kiria ma displayaga on like on TV hĩndĩ monekaga video ciao TV-inĩ. Also this lady ni aciari ake ri ni mambire makĩrigwo atĩrĩrĩ atiga kandere ĩngĩ atia acio ahikio ni Quincy na yasifike makoke ndikĩigano. The lady agĩquit wĩra at the peak of her career, no na hĩndĩ ya harĩa igũrũ agĩquit wĩra na akiuga atĩ nenda kũrũgama gĩtĩ kĩa deputy president. Like ona aciari ake marigwo atĩrĩrĩ how ungitiga career yaku hĩndĩ ya we peak wambie gũteng'erania na ambitions no menye hĩndĩ ya 2010, that is when we had Kibaki nĩwe warĩ president tondũ 2012 Uhuru arũgamaga gĩtĩ gĩa kĩrĩa. Now you can imagine andũ arĩa ageragia gũ compete now. Ona aciari ake nĩ marigagwo what is really happening with our daughter. Rĩu nĩ atiga wĩra na nĩ ambia ambitions cia kũrũgama gĩtĩ gĩake kĩa deputy president. No aciari ake marĩ na mũndũ ũmwe wa kuonereria ciara na mũndũ ũyũ ti the boyfriend monagĩrĩria Joseph Helen. Agĩkorwo nĩ hĩndĩ wakorera rũgano rũrũ rĩ ũũ nĩwe wakorirwo akĩruta mũirĩtu ũyũ wa aciari ake akĩjoin kanitha ĩno gũkwĩraga na join kanitha ĩno rĩ agĩthiĩ gũikaraga kũu kanitha-inĩ, and that is where she met one Quincy Timberlake. Na hĩndĩ yanĩrĩire ambition kana kairĩtu gaka rĩu gagĩkora ke rĩu kanyitanĩte na Joseph Helen ũrĩa marũgamire nake na makĩanĩrĩra nĩ marũgama gĩtĩ kĩa president na gĩtĩ gĩa placenta party. Andũ a hĩndĩ ngwĩciria nĩ mũraririkana makĩanĩrĩra nĩ mararũgama president. Aciari makĩigua no, this is becoming too much. Mũirĩtu ambora gũkũ athiĩ gũikara kanitha-inĩ. The next thing endana na mũndũ. The third thing maithe gwĩka ũhiki ningĩ atunjũkithio ũrĩa ningĩ ũyũ, all because of a church. Aciari ake nĩ andũ influence you. Ũguo nĩguo matũmire borithi nginya Runda kũrĩa maikaraga na makiuga atĩ kanitha ĩyo nĩ gĩkundi, a sect nĩ gĩkundi, and that is how Esther na andũ angĩ manyitirwo. Marĩkia kũnyitwo rĩ ota mũciari aciari itũ nĩ very caring. No amenya mũciari waku ona ũngĩmwĩka kĩũndũ kĩhana atĩ ndakoragwo akohe mũndũ ũtagakũrũga nĩ mũciari waku mwana ũngĩia ona ũngĩtuĩka kĩ your parent ũcio nĩ ũmwe ũtagakũrũga na angĩkũrũga nĩ ũmwĩkĩte maũndũ maingĩ. So aciari ake hĩndĩ maiguire mũirĩtu rĩu nĩ marekererio kuma uguo manyitĩtwo rĩ nĩ borithi rĩ na gwĩkũĩrwo atĩ kanitha yarĩ sect rĩ nĩ mamũtwarire gwa psychiatrist, mamũtwara gwa psychiatrist rĩ one Franklin Jenga ndĩtwarwo nĩ mũrĩiguĩte mũno na atwarwo aikarire kũu for 5 days. No kĩngĩkwĩra akĩrekererio ũguo. What she did nĩ yamakirie Kenyans tondũ akĩrekio ũguo mũthenya ũyũ ũngĩ arĩ all over the media agĩthitanga aciari ake agĩkaga press conferences akĩdai milioni 300 kuma kũrĩ aciari atĩ nĩ maramũhũrire thikũ ithano gwĩ psychiatrist against her will. I'm married and happy and comfortable with my husband Quincy Timberlake. I did this in conjunction with my parents, who unfortunately I am forced to sue as well, and I will not be seeking less than 300 million shillings. Wewe ndio Esther arasu aciari ake kana kũmatwara igoti-inĩ rĩ baba waituka concerned na rĩu baba amuvaga in silence. No ũrĩa mũrũthi approach gaburi umuvaga in silence wihorereire. No na kanyau gacemaga amuvaga in silence rĩu agĩthũrĩ kũrũgamia ndũgũ ĩno tondũ nĩ thire too much. And her dad ni mundu ari na connections jaga few na that time in UDM I think he had a position. So kuhuthira connections yake 2 days thutha wa kada eno Quincy kunyitwo akimenyitithia rĩngĩ na charges cia gũkorwo kada eno illegal immigrant yari Kenya no ngikore charges ciumire ciokorwo atĩ Kenya illegally o tajira ya kũgitĩra mwore wake tondu rĩu hĩndĩ ya hingo ciothe mwari mena kada eno nĩ tatareciria nĩ ta spell nĩ ta kĩũndũ ya wikĩrĩrio na ndũngĩmenya yanyitwo rĩ baba wahũthĩrĩte ũteithio wa very high ranking officials in the ODM party mathomaga nao kanitha-inĩ na kanitha-inĩ ya SDA na ona Esther no kwathomaga. So with no time borithi nĩ mathiĩte makanyita Quincy na nginya Nyayo House akahungwo mahũri amenyekaga nĩ Mũkenya na nĩ Mũkenya
no barageria kugitira mwari arumiriri kanitha ĩrĩa rĩ nĩmageririe gũka nginya Nyayo House kũrehe gĩcanjama na kama kawaida ĩno nĩ Kenya ndagĩka gĩkĩrwo Subaru na akĩrutwo Nyayo House agĩtwarwo undisclosed location. So hĩndĩ ĩrĩa mwanake akinyitirwo nĩ borithi rĩ arageria kũhinyĩrĩrio a denounce kĩhiko gĩake na Esther na agĩtwarirwo kũndũ ngũrani na agĩkĩhũngwo mahũri na njĩra iria makĩhũngaga andũ nacio. But this guy, no matter the pain akorirwo subjected to, nĩ aregire kũdenounce na akĩrega kũdenounce na akĩgerio maita maingĩ nginya agĩstripo naked. You know, that is not information I can verify. No nĩ ahũngirwo mahũri wega ta wega na agĩkwo tũmaũndũ tũingĩ twa mwanya no mwanake ndaigana kũdenounce kĩhiko gĩake na Esther. And that is how rĩu monire the last option rĩu nĩ kũmũtwara igoti-inĩ, which was a plan B after arega kũdenounce kĩhiko gĩake na Esther. Na atwarwo igoti-inĩ rĩ now hĩndĩ ĩyo gwatuĩkire nĩ agũtwarwo igoti-inĩ rĩ he stood up the challenge. Ye akuaga na Esther, and in him I think he knew Esther is the one for me. So na agĩtwarwo igoti-inĩ denounce na rĩu ndanatwarwo igoti-inĩ atĩ nĩ ũndũ wa mũirĩtu tondũ hau hatirĩ na charges. This is a mũndũ mũgima mũthuri na mũndũ mũgima mũirĩtu. This is a two willing adults who can consent to anything. So atwarirwo igoti-inĩ na ũhoro wa gũkorwo atĩ Kenya maratathi fake na but ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ he was from Homa Bay, Nyanza County. So hĩndĩ ĩrĩa mwanake akorirwo akĩnyitwo rĩ the goal yarĩ korwo akĩdepotwo ehere Kenya nĩgetha ehere maica-inĩ ma mũirĩtu. Like this is a parent who went an extra mile. No ona kũrĩ oro ũguo rĩ mũirĩtu akĩona aca aciari akwa nĩ to marahingĩrĩria gĩkeno gĩakwa na njamba ĩno ĩgwĩtwo Quincy Timberlake. So mũirĩtu umenye she's in the media, so she just thire to colleagues in the media na akĩaria na akiuga atĩrĩrĩ atĩ aciari ake marageria kũhinga kĩhiko gĩkĩ tondũ nĩ marenda kũmũhikia kũrĩ one of the politicians son. Na nĩkwarĩ na speculation atĩ nĩ mwana wa politician ũmwe very popular kuma kũrĩa mwena wa Western, atĩ nĩ ũndũ wa ambition cia baba wao cia gũkorwo in politics. Na kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkĩnyita bũrũri na gĩgĩkirĩtie attention mũno. Noguo nĩguo borithi marauthĩrĩria makĩona ni kama inaweza kuwa ukweli kohota kwa mwanake ũyũ turamũnyita kĩndũ hatarĩ no korwo nĩ kũigĩrĩrwo tondũ nĩ gũkwĩte umĩte Nyanza no nĩ kũratuĩka atĩ na nĩ gũthomeire nginya Kokara primary school. So borithi makĩona hana okorwo ũndũ ũtarathiĩ heko he mũndũ ũrahinyĩrĩrio. So borithi makĩdrop the charges na makĩrekereria njama, no nĩ ĩkĩrekererio mathĩna matigũthirĩra hau tondũ ĩkĩrekererio ũguo ĩgĩthiĩ Runda kũrĩa ikaraga kanitha-inĩ wao wa Joseph Helen gũcio no mũraririkana na no kwĩ yarutĩte Esther. Yathiĩ ĩgĩthiĩ gĩikio nja kĩrwo toka hapa tondũ unaona nĩ yambirie rĩu nginya kũ rub shoulders na borithi na watho na magoti na ki. So I think for the image ĩkĩrwo ĩkĩ atĩa yeherere. Na pastor ũyũ aikirie njamba ĩno nja tondũ nĩ ambirie gũ suspect this is allegedly atĩ nĩ ĩrahũthĩra juju kũwini ngoro yao kũwini ngoro ya Esther. So nĩguo akorwo agĩsave Esther afocirwo aingate Karen kanitha-inĩ na akĩmĩingata Karen and Runda sorry. And to everybody's surprise mecirĩtie atĩ mũirĩtu rĩu nĩ akũhorera agĩbuata njama ĩno na magĩthiĩ magĩkombora ka apartment rĩ nĩ ũkĩũĩ ũhoro wa media ikĩambia kũmabuata rĩu kũmoria ndeto irio kana nĩ cia ma kana you know maũndũ maingĩ. Rĩrĩa media mabuatire mũno rĩ magĩseek asylum nĩ tuge no to Kenya gũkũ kwarĩ na tharĩkĩro cia itoi ũkaigwa bũrũri wanyu hihi wĩ unsafe ũgetha asylum bũrũri-inĩ ũngĩ. Na to ũguo tu no ũkorwo wĩ witness tuge kesi-inĩ very Kenya nĩ ũkorwo na kesi ingĩ very complicated, you are a state witness, so no ũkorwo ũgĩthiĩ gũseek asylum bũrũri-inĩ ũngĩ. And that is how they went na masika asylum rĩ magũsikia bũrũri wa Australia. And since Esther was a former alumni nĩguo kwĩrĩte athomeire Australia, so hĩndĩ ĩrĩa masikire asylum makĩgrantwo na magĩtravel na matravel mambire kũgera Dubai kũrĩa nakuo mahostirwo nĩ one I don't remember the name. No hĩndĩ ĩno marahostwo rĩ makĩhostwo for a few weeks, but now Quincy again
agiturn Esther against the host. I'm not sure if the host are a relative wa Esther. No Quincy ningi ore atanire Esther against her parents, against Helen kuria kanitha-ini, noguo mutanire against ayaki aya mahostete. Na ningi makiuma kou magithie bururi wa Australia. Makinya kuria Australia riu menye ni kwambiriria new beginnings, na Esther akiona wira wa barrister in what is the name, Supreme Court ya New South Wales. Ona wira wa barrister ri kada no wekiambiriria course ya mining in one universities there, and the couple was all for new beginnings, away from the media, away from the parents, away from everything, and bururi-ini mweru. No uhoro nduguthirira hau. Riu menye ni makiambiriria family na Ngai agikimarathima na kana getagwo Sinclair. But mwana uyu aikinyia miaka 2 ri Quincy egwika atia mwana akiuraga mwana na njira ya kumuhurithia ruthingo-ini na kumurangiriria ati ni kumuruta aramuruta daimon. Imagine that. Ati ni kumu exercise, ati ni kumuruta nyamuci, ati mwana wa miaka 2 ati ni kumuruta nyamu ikumu possess. Ikirehe ciuria nyingi kana mundu uyu ri mundu ari oika kana mundu uyu ena ni ara deal na maundu mangi supernatural kana mahinya mangi, tondu nginya witness makiheana county ciao ri muga ati mwana uyu ri ari na cats aregangitwo even before ahorithitio even before oragitwo. But surprisingly Esther had her to testify against her husband. She had to lie in court o akirugama na muthuri wake. But eventually ni magikorirwo, the husband was found guilty, akiohwo miaka 11 na akorwo wikuohwo ni gukoragwo na nyamu itagwo parole. Teno president wigwa ni arekereria andu na guku, uguo ndangiheo parole. Uri ohirwo ndangihirwo parole nginya nini miaka 9. Esther nakiohirwo o miaka 10 peke yake, na kiuria kiria kinene andu meuragia nginya muthenya wa umuthi ri hihi Esther ni kindu akoragwo akihuthirirwo ni jamoria. Rugano ruo muthenya wa umuthi ruguthirira hau ndiuria rwa gufundithia. But for me I think ni maundu macio ndinona mema kawaida we mwiro ndioi, but me I don't find it, ndira find maundu macio menomo uria mwiritu agetiga wira TV-ini just to follow a man. It does not make sense to me. But anyway, unugo rugano rwa muthenya wa umuthi etekera kuhe mawoni mwana wa comment section na tutekere ku invest na Silver Bloom Real Estate. Namba cia office ni 0757 005 000 0757 005 000. Bye bye, nawapenda sana.